na gutiri mundu wina ngaji nawe gutiri mundu ugukuira mahitia mwanaka waku nianehira muthuri na ndari na uru arenda okuona mami wao na nyite ugeni eroreri a Kameme TV muthegi wa ruriri asanteni sana ni tondu wa gutune veini wa mutambo wa Kameme FM na Kameme TV odurede dawe gumenyithie tabarira ni tabarira ya Njanjo na turirikia thaa 3 cia rucini na guririkania uri ogwika we ukuhura the uguthie theini wa chetha sita guku na mbeca ciaku no ririkane umuthi ndina kimanjikagia 10,000 kuri andu atatu agikorwo ni ukuhura *675 hash ndirakuhurira thimu umuthi *675 ni uguthie ukorwo hena option ugusagura option ya chetha sita wasagura ni ucoke uthie haria ni ukuheo ninge option inge ithatu ucagure chetha na manyari wahihinya ucoke ucagure namba ciaku ni ukuheo option ya gucagura namba ciaku ithatu ciekire coke wikire gatagati ka 20 bob ginya 1000 bob urahura *675 maundu maku meguikara makiri tonjo ni ndira kwambura money cash money riu ni mundu gwitwo Juma eniyo riu ri ndira gukunengera chance warie wewe wadini riku nie de mukristo we mukristo tata niwe wa Muslim. Na udoria common denominator ya dini ciothe twihokete Ngai na ni tuhoyaga baba ni njui ni uhoyaga na ni hoete ni tondu wa ndeto eno na we ni njui mundu gwitwo Juma ni hoyaga ni tondu wa ndeto eno na tondu Ngai ni aiguite ri we believe Ngai ni aiguite ni twakureheta guku ndenda waririe mamu wanyu na njira ya witikio umwire mam you introduce yourself mam nie mundu gwitwo Saida Juma mwana waku uria watigire miaka iyo ni ndire na uru no gwetereire tondu ndenda gukuona ani jona ningi ni waciarire ri kana wegatua niguo ndina mutumia na ciana tamwire hari othe ungikorwo ri my mom no mugweta maritwa Saida Muthande Juma nie mwana waku cire kahe karia watigire ge kanini ka miaka 7 no tha ici ndagimarire muthuri na mutumia na miaka 35 na ningia kwihoya o hari uri agikorwo ni uraigua na ni njui ni uraigua ucoke mucii coka mucii tukwendete muno tani ni ngwendete muno tondu ndurangwethaga ndurana maithori miaka iyo yothe wadigire ndi mwithiramu no ndacokire ngihonoka na Jesu ni mwathani na hatina thina tondu ni njui ndagutigire wi mwithiramu ukamucii andu anyu ni makwendete na twina mai anti ukite ha twinake tugigucaria na tutiri undu nae tutiri na uru nawe na hanini angikorwo no raigua mugambo uyu no wa mwana waku ria watigire etagwo Saida Juma Kahindi atigire class 2 no ni arikire cukuru ni agimarire akihikania na no aragwitha na ni ngwendete muno ona kana ndageire ndigetaga ritwa riaku ndageta Saida Muthande Juma nikanjuragia mamu wanyweko no ukena no tukene muno na Ngai akurathime na Ngai orororie ngoro iyo na marakara muga meherie no ngicoka ri hatiri undu ungi no tukugoca Ngai tukwira Ngai ni thengio tondu niwe aheire we na ni njui no agunjokeria we amina amen tata ndera waririe your sister okay bismillahirrahmanirrahim na ndiracaria my sister gitagwo Amina Gathoni Juma kuma Pumwani Shauri Moyo ndiracaria my sister ugwitwo Saida Muthande Juma riu ndirenda umwaririe uguo ri sami yake amwariria tondu maigua mehari my sister good o kuri uri my sister ri tugwethete miaka mingi na nitukwendete na nitukuhoyagira muno ukauma na njiro uguo tukore nitugakorwo ngoro citu ciina thayo tondu tuturana maithori tukarigwo kuria tugukuruta ngoka Mombasa njukite Mombasa maita matatu ngigucaria na ndire ndakuona ndakuhoya o hari uriri my sister nitwakuoheire na uke mucie no coke urore mwana waku ni akurire riu ni mundu wina family tafadhali my sister urudi nyumbani. Thank you. Tunakupenda. Amen. Mundu ugwitwo Juma euri ni ugiuka guku ni njui mwitikiti ati mamu wanyu ni akuoneka
rĩrĩa wĩke ũguo Juma waiguo gwaku na igũrũ kũrĩkũ guoko kũrĩkũ ũkwĩra Ngai atĩrĩrĩ this simple words Ngai nĩwe ũnjũĩ nĩguo ũguo ndĩrakwĩra tokere ciugo icio Ngai nĩwe ũnjũĩ nawe nĩwe ũĩ kũrĩa maitũ arĩ mũrehe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũguo tu ũguo tu nĩguo Mwathani ũtũũraga igũrũ nĩ ũnjũĩ na nĩ ũnjũĩ ona itaingĩrĩte nda ya mami witũ o ta kiugo gĩaku kiugĩte o harĩa angĩkorwo arĩ Mwathani nĩwe waheire mami ũcio na nĩwe harĩa arĩ mũnjokerie tu Mwathani na rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩkũgocwo tũgũtũũra tũkũgocaga ũgũcirĩire ũmũthĩ rũciũ ona tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amen ũndũ ũcio no woneke tarĩ ũndũ simple no nĩ nyonete maũndũ makĩhanĩka nĩ tondũ Ngai nĩ aigua Ngai haha he is omnipresent haha kũrĩa guothe arĩ na rĩu tondũ nĩ aigua rĩ rĩu ithuĩ ndegũgĩcoka athe makinya ma magũrũ maitũ Ngai egũtũtongoria nginya kũrĩa mami wanyu arĩ Ngai egũkĩmũringaringa nĩ akĩrĩ guo niĩ ndĩkĩũĩ atĩ mwaka ũyũ nĩ tũgũkorwo twĩna patĩ hallelujah nene muno na nĩ ngoka na tũgoce Ngai hallelujah koguo ndenda kũmũtũma na mwĩhoko ũcio na mũtikagũagũe nĩ ũndũ ũrĩa ngwenda we wĩke wathiĩ wĩrage Ngai ndagũcokeria ngatho tondũ rĩu wĩra nĩwe wĩnaguo na nĩ tondũ nĩ ũkũrehe mami rĩu ihoya rĩrĩa ngwenda nĩ gũcokia ngatho thank you so much and God bless you ona itagwo rathimo tũkuonana thank you ũngeithanirie na rũciũ wathiĩ kanitha ũgũthiĩ kanitha kũ Light of Christ Ministry na ndĩ mwarimu wa Sunday school marũrũi ũkamageithia engamageithia mũno we nawe tata ũthia muthigiti nĩ mũgeithanagia ũthiĩ ũkageithia atumia acio ũmere nĩ mageithio nĩ maniarũ wa Kameme ngire tiguo asante sana thank you mũno God bless thank you muthoni andũ acio nĩ ũkũmahingũrĩra mũrango nĩguo makiume na rĩu acio angĩ mena hau nja na ũkĩmera rĩu nao nĩ their turn all right rĩu ndĩrenda mũthiĩ na wĩtĩkio ũcio wanyu ndũkagũagũe ngire tiguo all right God bless you. Alright, iyo ni family iretha mutumia ũgwĩtwo Saida Muthandi Juma na ũrĩa wacokire kumagara o mwaka-inĩ wa 1993 na orĩire okũrĩa mwena wa Mombatha muthoni nĩ ũgũkĩigua nĩ kũrakara arakarire agĩgĩthiĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkĩmũrehe rĩmwe andũ nĩ mathiaga o magĩtanaga perfect ũguo maretana mso gĩgacoka rĩu na permanent agacoka ũgatuĩka rĩu nĩ kwĩna contract Ewe ndũgũkĩona ũhoro ũcio mso ningĩ ũgakorwo ningĩ ti mwega all right we nawe thĩinĩ wa cheza sita ndĩrenda wĩke kaũndũ kahũthũ mũno very simple ũrahũra star 675 hash nĩ ũgũcoka ũthiĩ ũĩrwo ũheo option 1 ũthake rĩu cheza sita wahihinya nĩ ũgũcoka wĩingĩre harĩa hena maũndũ maigana ũna we cagũra number 2 cheza na manyari ũhihinye cheza na manyari wahihinya nĩ ũgũcoka rĩu ũheo ningĩ option ya gwĩkĩra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka waciĩkĩra icio gatagatĩ ka namba ithathatũ cia mũnyaka gatagatĩ kemwe nginya ithathatũ ũcoke wĩkĩre ha amount between 20 shillings and 1000 bob just imagine kĩrĩa ũkũigĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000 hau githĩ ti hega yani hau akĩrĩ hega view no ririkane atĩ we gũthaka tu cheza sita kũhũra star 675 hash kũrĩkia rĩu ga process kau we ũnjeterere tondũ nĩ ngũkũhe ciringi 10,000 icio nĩ cia kĩndũ gĩgwĩtwo weekend yaku ĩikare ĩchonjo wĩna 10,000 wĩokere mũndũ wĩchonjo mũno all right haya mso ũidehera andũ acio all right twĩna mũndũ gwĩtwo Chalo gũkũ Chalo wa kamera echonjo mũndũ gwĩtwo mso mũndũ gwĩtwo Gĩtowero ndiĩ kana nĩ akinyĩte na andũ acio ndikũ nĩ ingĩoria kana nĩ mekũrehete kĩndũ gĩgwĩtwo mbica nĩ mekwĩrwo all right na maũndũ nĩ maingĩ marĩa makoretwo makĩhanĩka na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega kwĩna maũndũ maũndũ marahanĩka thĩinĩ wa matũũra maũndũ weo matarĩ mega no Ngai nĩ egũcoka agĩteithie aya
thini wa cheza sita tu nguririkanie uri ugwika kura star 675 hash star 675 hash waura star 675 hash urumirire makinya ni ukuheo option 1 uchagure option 1 cheza sita ni ukuheo riu ikinya riu ringi uthie riu ha option icio ingi riu uchagure kindu gigwitwo cheza na manyari uhinye number 2 weka uguo tu umenye wewe na kimajika gya 10000 riu naho haria ha amount wikire katakati ka 20 shillings ginya 1000 bob ukorwo wi mundu wi sawa muno ha amount wikire gatagati ga 20 ginya ngiri no anyita coke wikire kindu gigwitwo pin yaku riu ageni akwa ni moka murega turega uhoro wanyu ni mwega alright ndenda mwambe mubango ni muthoni niguo tutwarane hamwe na ithi ucio niwe wetagwo muthoni na muthoni ngwiciria ni mukoretwo mukimuigua mathaini ma hwaini agitangatha matangatho ma hwaini thutha wa asaimo na kata mathi muthoni ndakwirie tugakurera nginya ugatuika riu we niwe urainwo ta ndegwa andu githĩ tiguo tondu Ngai nake ri niendete mundu we tumaga mwana ucio ngwiciria erika kuinuka muthenya wa ira githĩ tiguo mso riu ekuinuka umuthi rucini twarikia tabarira ya njanjo nake Ngai uria urathimanaga ri atakae gutiga uguo mso haya chana reke tuthie mwena uria twina ageni akwa me mwena uria na gwenda tu o mukugeithania tondu ni tugucoka tuthomerwo news muguikara oro hau niguo tutwarane na hamwe na inyi amarito wetagwo atia maitu tago Jeni wa Njiro wa Njoroge Jeni wa Njiro wa Njoroge Njoroge kuma ku nyumite Kangima na gacoka ngahika Kandara kogo no Murang'a county haya we mwega ndi mwega uhoro waku muthuri ti muru wetagwo to Stephen Githinji mutumia ugwitwo Jeni wa Njiro ni umwe ni my sister okay we muretha u turetha our brother wetagwo George Muraya nyuthe brother ugwitwo George Muraya Muraya niwe mukuru kuri inyuĩ kana niwe munini niwe munini okay Muraya orire na ndona nginya mwena bica na rito unengera niguo tunengere muthoni mwetu ndio Muraya ni uriku haha tondu ni atatu ucio uyu no mutumia uyu okay no uyu ni eno ni miaka ya tene tonania haha nduri na miwani na mibuto ni iria yari miaramu niyo twatumithagia na jacket cio twendagirio cia retha no your brother ni ndona nake na Savco no cia miaka iyo bisero ni ya mwaka uriko 1995 nima tondu guo hendio Savco cia koretwo cioka na njira nene muno riu ri muthoni mundu gwitwo Muraya ri niwe uyu ni kumenya uria ugwika riu ri Muraya orire mwaka uriku orire 1998 na ni wa guciarwo ri aciaritwo 1972 riu 1998 riu hendio gutiari thimu ni wega makamenya gutiari thimu cia moko wahuthagĩra mbuthi riu ri no gutiakire maundu maingi ma gutuma andu monane andu mundu ni angiorire na mutimenye tondu murecia no uria kawaida tondu no ungiendire gukinyira mundu akorwo ndaikara hakuhi na mbuthi no mwandikire marua riu ri Muraya kura atia kana orire ku Muraya orire na njira yari kiria kiriga tondu ambire akiura hindi iyo nigetha ore biu ri ni orite 2 weeks before na ora ni acokire akioneka after a week akioneka Kagundo thibitari ndari na thimu ya landline na ni amimenyaga koguo akihurira akirengere thigari makihurira makijuria kana ni ndimui ngimwira ngiurio eko ngimwira ni orire na kawiki ni twawe tondu ni twathiurukite na mutie kuri ari na tutioi riu ngikimwira ni orire awika go na ni tumwethete okuigana na tutire handu tumuonete riu niguo akinjirire Muraya eguku thibitari ya Kagundo
na nĩ mũhũre aronekire arĩ mũhũre mũno nĩ mĩkora no ti mĩkora ate ya mũhũrĩte aingĩrire ngari ya Kangundo aingĩra ngari ya Kangundo agĩthiĩ na kũu no akinya Kangundo rĩ etio mbeca cia ngari rĩ akĩrega kũrĩha na arĩ na 3,000 mũhuko akĩrega kũrĩha tondũ it's like nĩtarĩ mũndũ nĩ kĩongo gĩtiathiaga wega reke tũria atĩrĩrĩ tau mbica na mũhũrĩtwo haha rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ na thĩna ũcio wa mũtwe kana aca kũu arĩ sawa kũu nĩ kĩũndũ gĩacokire gĩkĩmũkora hinya nĩ kĩũndũ gĩokire oro rĩmwe gĩkĩmũhĩngĩcania rĩu tũgwĩka rĩ rĩu nĩ twatema njano ya rũgano rũrũ mũirĩtu ũcio ũrũgamĩte hau rĩ etagwo Wangũi na Wangũi arenda agatũthomere news atũmenyithie ũrĩa bũrũri ũrĩa ũikaire arĩkia rĩ mũgũikara hau na mũtikarie mũhorere oro hau mũtheru mũkũhana amemerekia mũikare hau mũno na maũndũ mathiaga arĩkia rĩ ningũ gĩoka tũthiĩ na mbere na rũgano rwanyu githĩ tiguo mũhorere oro hau ena tabarĩra ya Njanjo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Saturday mweri wa 2 mweri wa 9 2023 na nĩ njũkire nĩguo tũtwarane hamwe nawe kuma thinacara nginya thaa 3 mbere tũthiĩ break news break ndacoka nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ ũrĩa twambĩrĩria koguo wewe ũikare o hau ndũkehere mũtambo-inĩ wa Kameme FM na Kameme TV tondũ rĩu nĩ thaa 1 na ndagĩka 2 Kenya East Africa. Bye bye, I'm coming back. Mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Goko NIBS Technical College twitikitie ati muturire ni ibuku ihingure no kumenya kurithoma nikio kihe. Orerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000